Kwambĩrĩria mweri wa kana mwaka ukite, bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria gwĩthondekera njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. The Ministry of Health should operationalize this company to build a form and fill and eventually manufacture vaccines in our country by Easter of next year. Kwambĩrĩria gũthondekwo kwa njanjo ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũgũteithĩrĩria bũrũri harĩ gũkinyanĩria matanya ma gũkorwo heanĩte njanjo kũrĩ Akenya milioni 30 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte, na ũguo kweheria mwĩhoko wa kũheo njanjo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ iria kaingĩ na kaingĩ iragaga gũkinya mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, na ũguo gũthararia ũheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma Kenya milioni 4.5 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, andũ milioni 1 makĩamũkĩra njanjo cierĩ. Kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 2 ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgereire mogarũrũku maingĩ, kuona nĩyo yathukĩirwo gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na ũmenyo wa mũrimũ ũyũ, kuona mathibitarĩ merũ nĩ makĩtwo, ũndũ ũmwe na kuongererwo kwa namba ya itanda cia andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ. In Nairobi alone, we have constructed over the period and operationalized 15 level 2 and 3 hospitals in various informal settlements through the Nairobi Metropolitan Service. And there are another 15 currently under construction. Mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, bũrũri wa Kenya warĩ na itanda cia ICU 141 kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu itanda 434 nĩ ciongereirwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, na gũkinyanĩria ithabu rĩa itanda cia ICU gũkũ bũrũri-inĩ arĩ 615 gũkũ itanda cia arwaru ikĩongererwo na itanda makĩria ma 20,000. During the COVID-19 pandemic, we have improved our oxygen generation capacity in all our public health facilities from 3 million liters per day in March of 2020 to 32 million liters per day in October of 2021. No na kuhana ũguo, kuongererwo kwa namba ya thibitarĩ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũcũngĩrĩirie kuongererwo macini cia gũthima mĩrimũ itiganĩte, kũrĩa makĩria ma Kenya milioni 5.7 nĩ magunĩkĩte na macini ici. We have further increased the number of reference laboratories that can test for notifiable diseases of international concern and public health importance from one single laboratory in March of 2020 at the beginning of the pandemic to what we have today, which stands at 95. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjiru wa Foro.